Top Appreciation Day. Ndoka uka mundu kai ndimuonie kaundu practical haha ukawara ho rugama haha brother, rugama hau, sawa, rugama haha, rugama haha uguo. Mundu ũyũ neo microphone kai ndimuonie mutura munyariraga na maundu buri. We wi mundu mwega kwanja, wi muthaka muno, wenjetwo wega piu, eh? Arabu ni uroneka nginya uria urathie no utuike ndungata ya Ngai nene muno, na wahota nginya gugakorwo wi mutongoria. Ndakwira atia? Ndi mundu mwega muno. Na ndi mwenje wega muno, na no nduĩke ndungata ya Ngai na nduĩke mundu munene muno. Hingira mundu uyu matu piu na twara twerie, hinga piu. We hana mburi we, ona we kwanja uri atumia thate njangiri ino wateire ciana na gũkũ ndũndũri na nĩguo wĩtuire haha na mathuti na ũciaraga ũgĩteaga. We kwanja wakomba ndũrĩhaga. Mũrekie. Ndakwĩra atĩa? Ndirĩ ũndũ ndaigua. Mũndũ ũcio nĩ mũrume, nĩ mũcambie, nĩ affected nĩ ndeto icio ciaga kũmũ affect nĩkĩ? Ndanaigua. Ũguo no uma na ũrimũ. Nĩ mũrumani kana nĩ mũrumwo? No mũkĩgu haha ĩ orotai, no mũkĩgu haha nĩ niĩ mũrera ũguo. Mũtikanorote ndungata ya Ngai. Amen. Coka haha, nyita matũ macio wega. Ya. We watũire njera na wĩ mũici njambazi kwanja. We na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũĩ tiga kũhenia atumia. Ũyũ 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 no ũndũ mũramwĩra haha aragĩtũire na njiko anyina njeri nona kana kanyina wa muna gakĩrĩ gake ona te kwa mũno gwakĩnyuaga bangi ehithĩte. Ũyũ na ng'ombe ng'ombe akĩiyaga ikino agathĩnjĩra gĩthũngũri. Mũrekie. Nĩ ndaheaga ndeto ciaku, ndauga atĩa? Gũtirĩ ũndũ njiguĩte. Ithe ndiamũhe ndeto ciake. Ta imagine andũ arĩa maragia ndeto ciaku, ũngĩaga gũcigua itingĩkũhutia. Brother, wĩ mũndũ mwega na Ngai nĩ egũkwambararia mũno. Finally ũrĩkorwo wĩ mũtungatĩri kanitha ũyũ we kana branch imwe ya kanitha citũ. Amen. Ndakwĩra atĩa? Ndĩ mũndũ mwega mũno na nĩ ngũtuĩka mũtungatĩri na nyitĩrĩre kanitha ũmwe thĩinĩ wa kanitha ũyũ kana gũkũ. Amen. Amen. Mũndũ ũyũ mũrona haha nĩ mũndũ mũru, nginya nguo ici nĩ cia kũiya, iratũ ici nĩ kũheo na ndarĩ ngatho ona ndaugire na nĩ mũndũ mũru na angĩgũkomba ndarĩhaga. Na gũkũ gũkũ ũrona ndagĩte twana kĩndũ 3590. Ndauga atĩa? Nĩ ndathondeka rĩtwa rĩaku kana nĩ gũthũkia? Eh? Nĩ rĩtwa rĩaku ngũthondeka kana nĩ gũthũkia? Nĩ gũthũkia. Nĩ ndakũigĩrĩra igenyo. Mũno. Nĩ ndakũhaka gĩko. Ĩni. Wamenya na kĩ? Tondũ wanjĩra iratũ nĩ cia kũhoya. Na ndakwĩra atĩa ũngĩ? Wacoka wanjĩra atĩ thuti ĩno nayo no kũhoya. Na hatĩa ũngĩ? Wacoka wanjĩra atĩ ndĩna thirĩ wa andũ aingĩ mũno wa 97. Ndauga atĩa ũngĩ? Ciana ũyũirie ciana. Ĩĩ, njiyũirie ciana gũkũ. Ũhoro ũcio nĩ wama? Aca. Wamenya na kĩ nĩ ngwaragia? Tondũ nĩ ngũiguaga. Ũguo thĩna nĩ kĩ? Nĩ kũigua. Ngai amũrathime ma appreciate magĩthiĩ gũikara thĩ. Nyita matũ maku ũguo, ĩra matũ makwa, thura kĩrĩa ũrĩiguaga nĩgetha ngoro yakwa na meciria makwa metũrĩre na thayũ. Nĩwona nginya andũ arĩa mamenanaga, it's because they had nĩ kũigua ti kuona. Hatirĩ kĩndũ ũrĩ wona, aca. Ona maũndũ maingĩ marĩa andũ mekaga private rĩ, gũgĩkagwo gwĩ kũhinga na mũrango ũgakonfamu nĩ mũhinge. Ndũrĩ wona we, ona tũrĩ mũndũ ũrĩ wakuona, nĩ ndeto ikinyanagĩrio. And today I want to tell you something, na mũnjĩtĩkĩrie ndĩmũhunjĩrie ndagĩka tha 27 ciathiĩ mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya gũkũ thĩ ta ndeto cia nginyanĩrio. Na nĩkĩo wanaigua aini a ndaci othe arĩa mainaga nyĩmbo cia wendo magĩthaitha endwa ao, tigana na ndeto cia nginyane, nĩcio itũmaga andũ mate mĩciĩ. Nginya Kariũki wa Kĩarũtara aiyũirwo nĩ roho wa kũina akiuga kohetwo irĩkũ maendia ndari nĩ arĩa matonagio ndirũrie tondũ kũnyindĩria ciande ndari aramũthaitha nĩ irĩ kaĩ wĩrĩtwo irĩkũ. Ndũkanetĩkĩre mwendwa gũtaganĩria Tahiti mũrĩo werirwo nĩ wĩrĩagĩra ciakinyanĩrio ti njega. Angĩkorwo iria ndaci nĩ moĩ ciakinyanĩrio ti njega, it is sad nĩ ũndũ wa kĩeha atĩ praise team ndĩũĩ ciakinyanĩrio ti njega, cimenithanagia. It is unfortunate aini a ndaci nĩ moĩ ciakinyanĩrio ti njega, nĩcio itũmaga mũndũ ate mũciĩ. Ciakinyanĩrio no ahunjia matiũĩ, no iramahũra, no iramarĩa. Pentagon ndiũĩ, Deborahs matiũĩ, Gideons matiũĩ. Na ũngĩkora andũ mamenainio manyite rĩ, ũmorie nĩ kĩ ũyũ agwĩkire, mahatirĩ nĩ kwĩrwo nderi ũguo ũtangĩerirwo na ũtangĩamenyire. Before I go further, wathungura rĩ, thungura athire handũ nduka-inĩ agetia kĩndũ hatarĩ, probably chemist-inĩ, akoria chemist, mwĩna thũkũma na biribiri? Akĩrwo ĩhĩ, tũtiendagia icio haha, nĩ nduka ya ndawa. Okay, nĩ wega. Mũthenya ũyũ ũngĩ, ũyũ thungura, mwĩna thũkũma? Akĩrwo ĩhĩ, tũtirakũria, tũtirĩ. Mũthenya wa gatatũ, ũyũ ũyũ, mwĩna thũkũma? Mũthuri akĩrakara akĩmwĩra, kwenda kabisa hera we nĩ ũtũthumbũrĩte, mũthenya ũngĩ woka kũria thũkũma ngakũhũrĩra mĩcumarĩ mũtwe na nyundo. Kwenda kabisa, pigiria we misumari kichwa na nyundo. Mũthenya ũyũ ũngĩ agĩũka, mũrĩega? Ĩĩ. Mwĩna nyundo? Aca. Mwena mĩcumarĩ? Aca. Basi mwĩna thũkũma? Tondũ kĩu marakũmakia nakĩo onao mati nĩkĩo ngwĩrire maũndũ mangĩ ũmakagio namo ona ngoma ndarĩ atĩ cetani hana ũthũkĩtio nĩ maũndũ ma kũigua maũndũ gũtarĩ hakuna matirĩ nyundo ona mĩcumarĩ, koguo matirĩ kĩndũ mangĩkũhũrĩra kũ kĩmetie kĩrĩa wendaga we. Don't be scared. Na nĩwona andũ aingĩ thaa ici ona mekĩtwo igongona rĩrĩa tũrarĩ narĩo, marĩ o ngombo bado, marĩ ona stress, marĩ o down bado. Mũndũ ta ũcio ndũkamakio nĩ kĩĩ, ndeto ciake ciaririo handũ. Na ndĩmũbundithia ũrĩa arogi mekaga nago maragĩria mũthenya. Ũmũthĩ ngũthi narua mũno, gũthi ndemete ndemete. Andũ maragĩria mũthenya na makarĩria ũtukũ waku. Kĩnguhĩrĩria harĩa athuri aya, if mũndũ nĩ agũthũire na no ende gũthũkia your future, aragia na kĩndũ gĩtagwo your day and your night. Na mũthĩ ngũmũbundithia ahe mũthenya ndeto ciaku njũru, mũthenya ũgatambia ndeto, tondũ mũthenya nĩ waragia ona ũtukũ no waragia. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ kwĩraga good day. Kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa kĩnene mũno, kwĩrwo nĩ mũndũ have a good day, ugaga amen nene mũno gũkĩra kwĩrwo Ngai akũrathime. Ũkĩrwo nĩ mũndũ have a good night, ugaga amen nene mũno gũkĩra kwĩrwo ũndũ ũngĩ, tondũ indo icio cierĩ nĩ ciaragia. I repeat, mũthenya ũngĩ ndĩramũbundithirie haha, mĩrimũ ĩrĩa mĩaru mũno, mĩũru mũno, ĩrwaragwo ũtukũ. Mũndũ wothe wĩ diabetes arwarire ũtukũ, ndũngĩrwara mũthenya. It is scientifically proved, it is spiritually proved. Mũndũ ũrwaraga cancer ndũngĩrwara mũthenya, tondũ ta rĩu ũguo ndĩ thaa ici, gũtirĩ mũrimũ ũngĩhota kwĩigĩrĩra. My body is active, hormones ciakwa, cells ciothe njuna na cia white, they are busy busy. Ini rĩakwa rĩu ũguo ndĩ active, ini nĩ rĩre generate rĩngĩ, skin nĩ ĩre renew. Do you know after every 8 to 4 to 8 days skin yaku nĩ ĩcenjagia? So when I'm busy, no disease. Lakini enda ulale. Hĩndĩ ĩrĩa wakoma mũndũ hanaga mũkuo, your spirit, muoyo waku, roho waku nĩ kwehera wehagĩrĩra mwĩrĩ. Ũgatiga mwĩrĩ ũhana mũkuo. No kũhihia tu nowe ndũrĩ gũkũ. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo maroho marĩa mamanaga ũtukũ, masoja arĩa me shift ya ũtukũ kwa ngoma, mahotaga gũka makanyita cell ya ini, ya brain tumor, ya cervical, ya uterus, ya kũgũrũ. Ũngĩrora mũndũ wothe ũroraga homa amenyage nayo kĩroko. Ti ndokĩra ngĩaragia ĩ. Ndakũmĩtie o wega. Gũtirĩ mũndũ ũraraga mũthenya. Kĩroko mũndũ okĩraga na gwathimũra. Ona arĩa me infection makoragwo na mĩrimũ na infection cia upper respiratory system ta bronchitis, andũ arĩa me TB, andũ arĩa me kĩũndũ gĩkĩ kĩngĩ kĩa kĩhoma kĩa mahoma. There is another problem ya andũ arĩa mahotaga arĩa kũhihia. Asthma. Asthma ĩmatakaga wega thaa kenda. Ona mwana waku wĩ thĩna wa gĩthũri ambagia gũkorora kenda na nuthu. Hĩndĩ ĩyo mũhũrĩire wega nĩrĩo rũkorora rweyaka, nĩrĩo mũndũ anjagia kũnyitwo nĩ running nose, magakwanjia kĩroko, ngaĩ cimbaga ũgĩũkĩra, you get them swollen, igego rĩimbaga ũtukũ. You cannot be sick when you are awake. So nĩgetha mũthenya ũgakorwo na thĩna, ndeto icio ciothe ineanagwo nĩ ũtukũ. Teng'era mũno Psalms 19 verse number 2. Mũtikone tarĩ marebeta ndĩnamo. Have no time for that. Thaburi 19 mũhari wa kerĩ. Thaburi 19 mũhari wa igĩrĩ. Thoma brother. Mũthenya nĩ ũkinyanagĩria mũthenya ũyũ ũngĩ ũhoro. Ta ndorai. Mũthenya nĩ ũkinyagĩria ũyũ ũngĩ ũhoro. Mũthenya nĩ ũheaga mũthenya ũyũ ũngĩ ndeto ciaku. Na nĩkĩo ũrigagwo nĩkĩ ndarĩ na thĩna last year, na thĩna ũrĩa ndarĩ naguo 1993 noguo ndĩ naguo rĩu. Nĩ mĩthenya ĩranaga kau twagatindia na thĩna ĩ. Onawe Jumatano woka koe o ũguo. Jumatano ekera Aramithi, tinda nako na mĩnyamaro ĩ. Nĩ mũthenya ũneanaga. Handing over, ndũthome rĩngĩ hau. Mũthenya nĩ ũkinyagĩria mũthenya ũyũ ũngĩ ũhoro. Mũthenya nĩ ũkinyagĩria mũthenya ũyũ ũngĩ ũhoro. Ũtukũ naguo ũgagĩkinyĩria ũtukũ ũyũ ũngĩ ũmenyo. Ũguo ũtukũ ũrĩa ũraire naruo nĩ ũmenyithagia ũtukũ ũyũ ũngĩ ũrĩa mũrararainie. Na kamũra make sure hau ndagatigĩra. Nawe ũgaikarĩre wega na ũkaneanĩrĩrie. So rĩrĩa wagĩa na mũthenya rũcinĩ ta wa mũthenya wĩtagwo Sunday, dedicate your day. Reka he mũndũ waigua na ndoiga. Theragia mũthenya waku na ũkaũkania cia nginyanĩrio ĩrĩa ũrerĩtwo cia ira, tondũ ndeto cia ira no igirie ũkahika, no igirie ũkagĩa mũciĩ, na ti kĩgenyo nĩ ma. Ya, warĩ mũhiku gĩthii na ũkiuma na twana twĩrĩ, no nĩ waumi na rĩu no nga wĩ gĩthii. Haha tũrĩ nĩ gĩthii, rĩu gũkũ tũrĩ nĩ keroka. Ndeto cia gĩthii rĩ ciokĩra haha keroka 44. He mũthenya ũnenganagĩrĩria bĩria iria wabĩrire gĩthii, cinenganagĩrĩrio nĩ mĩthenya. But the Bible says, o mũthenya nĩ mũigana nĩ wega waguo, no kĩo nĩ ũru waguo. So I want to tell my yesterday, ũrĩa ũru ũrĩa ũranyonirie ira nĩ mũiganu gwaku, na wega ũrĩa ndĩronire ira nĩ mũiganu gwa Saturday. Ũmũthĩ is a new day Oh, yes. that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Can someone shout, Father, I will be glad and rejoice in it. And rejoice in it. Ambĩrĩria wega, this is the day This is the day that the Lord has made. that the Lord has made. I will rejoice. I will rejoice. And be glad in it. Last year warĩ mũici na nĩ sawa, warĩ no ũkĩohwo, no nĩ ra ũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ wĩna kĩhoto gĩa kũnjirithĩria guo. Tigai gũtonywo nĩ roho wa bengi. Ndĩmwĩre nĩkĩ ũngĩthiĩ gũkomba bengi thaa ici mbia magwĩtagia past statement, mbeca mĩtugo yaku ya mbere kana limita etera na makarora mao na magathi kũndũ gwĩtagwo CRB, credit whatever bureau, credit record, what? Reference bureau, makarora mahĩtia maku ma tene. Hangĩkorwo nginya he mũndũ individual te nĩ ũrĩ tũng'otore twa Jennifer ũtamũrĩhire agĩgũikia kũu, magakwĩra tũtigũgũkombera, ti tondũ wa mehia ma ũmũthĩ, ma tene. Te statement ciaku cia ona nĩ makwĩraga wega mũno, warehea mĩeri 6 no mweri-inĩ wa 3 ndwarĩ, gũtiarĩ kwega, ndwarĩ na kĩndũ, mweri ũyũ wĩ thĩ mũno, nĩ ũkũiga mweri ũmwe tũkũrore. No, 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 no. Ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũroaga kũhana wa bengi in our lives, nĩgetha gũtigatuĩke atĩ mahĩtia makwa maira, ũru wakwa waira nĩguo ũratũma nduĩke qualified gũtinda ũmũthĩ. Mũthenya statement yaku ĩgatuĩka nĩyo ya gũthondekera future, kĩrĩa ũkwendaga gĩtingĩoneka ũtaroretwo na thutha. Mũndũ wothe wĩ haha wĩna ira rĩũru, ndĩrenda kũrĩkania kwaria ndeto ciaku rĩu. Ira rĩothe ihotomu rĩngĩkũhakĩra ũmũthĩ gĩko rĩũkinyĩirie ndeto, rĩrotumia kanua kau. In the name of Jesus. Ndĩrenda gwatha mĩthenya yanjia kwaria ndeto njega cianyu. Ira rĩkinyĩrio ũmũthĩ ũhoro mwega, rũciũ rũkinyĩrio nĩ ũmũthĩ ndeto njega. Yes. Okĩra rũcinĩ ũkanyitaga mũthenya waku, wahingũria maitho ũkawĩra, listen, nĩ njũĩ ira rĩraira rĩgĩkũhe ndeto cia marĩa mothe wĩrirwo makinya. Andũ mangĩona ta wĩ mũgũrũki, tell them, "I'm talking to my day." Ndĩrarĩria mũthenya wakwa. Ũgĩthi toro ũkeragwo ũtukũ ũguo, nĩ njũĩ nĩ mũrĩ ndundu, no ũtukũ wa ira rĩrĩa ndahũrirwo, ũmũthĩ ndirahu ira nĩ gwatuirwo, ũmũthĩ gũtireka atĩa. Ndokĩrire ngĩkora nguo cinjie, ũmũthĩ gũtiraiywo. Tia wĩtĩkĩria ngoma agũtue gĩcuho gĩa gũcuhaga nakĩo. He kombo ndainagĩrwo nĩ airĩtu na gũkũ hĩndĩ ndarũgamĩte itĩ cia mbunge, kaĩ gatiandeithirie. Ndainagĩrwo na gũkũ Joska, jei jei ti gĩcuho gĩa gũcuha nake, agũcuha nake kĩrĩnyaga ĩ. No no ndacuhirwo nani na gĩtiakanire. It never got fire. Cio ciakĩrĩ siasa, o mũndũ na wara wake, but this is spiritual. Tell your past, we ndũrĩ gĩcuho. Mũthenya nĩ ũkinyagĩria ũrĩa ũngĩ ũhoro. Koguo rũmũthĩ Sophie no ũhikio ira ume kwa mũthuri na kĩhiko kĩu kĩgwe, no mũthenya ũ make sure mũthenya ũrĩa ũgacemania na kandenge, mũthenya ũcio nĩguo riugaga ũcio ndakindagĩria kũrĩa hi he mũthenya ũregaga. Na ithuothe haha, na ndĩramwĩrire mũthenya ũngĩ, gũtirĩ mũndũ ũtetereire mũthenya wa breakthrough. Akorwo ndwetereire, ũnjĩre ndietereire. Hatirĩ mũndũ wetereire ũtetereire the day that is called today. Mũthenya ũrĩa ngaingĩra nduka-inĩ nyume na ngari njerũ. Mũthenya ngaingĩra nduka-inĩ nyume na nguo njega. Mũthenya ũrĩa ngatonya saruni ĩrĩa nyendaga. Mũthenya ũrĩa ngaingĩra nyũmba yakwa ĩtarĩ ya gũkombora. Mũthenya ũcio gũtirĩ ũtetereire. Oh yes. Kũrĩ airĩtu meha metereire mũthenya wa kũingĩra na neti haha, kũrĩ metereire mũthenya wa kũinĩrwo, no mũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ, na mũthenya ũyũ no ũkorwo nĩguo giragia mũthenya ũcio ũkinye, nĩguo ũkinyagĩria ũrĩa ndeto. Kamũra ũyũ ndangĩtonga kwao nĩ etĩi mũno ta nyina, mangĩtonga aya andũ matingĩona gwa gũikara. Mũthenya ũcio naguo ũkakũrega, mũthenya wa kũrega ũkera ũyũ ũngĩ, ũgagĩtũra in the same life. Ũmũthĩ ndĩrenda mwĩke igongona rĩa mwanya mũno. Talk to your day and tell your day, ndeto cia irana na kũu thutha, stop it. Yesterday is a very good place to visit, but a very bad place to stay. Did you hear what I say? Yesterday is a very good place to visit, but a very bad place to stay. Kĩrema kĩrĩa watinirio iyo kana wĩ kairĩtu ndũrĩ ndũngĩka kĩhere mwĩrĩ, no nĩ ũru mũno gũcokerwo gũtuo kĩronda. Ndũngĩriganwo kũrĩa wanagera na matihio wanatihio, no nĩ ũru gũcoka kuo na gũikara meciria maku kuo. Forget your evil and ill past.